Nisho mianini kuma thirikari yuria ngari cia ukui wa muingi kunyihia namba ya athii aria ikuaga niguo gwithema muhatikano wa andu igiri-ini ria kuhukia murimu wa coronavirus bururi-ini. Undu uria kuringana na thirikari ndukoretwo ugitio kuona ngari no irathie na mbere gukua namba ya andu makirite na mbere ya yagiriire. Ni kumana na undu uyu na gukorwo nginya ikiro cia utheru ngari-ini icio itikoretwo igikirirwo uria kwagiriire. Riu thirikari ikinyaniirie kuhuthira watho kwambiriria muthenya wa rucio guku matereba na ene ngari icio maruteirwo mukana mururu. From tomorrow, Monday, 6th April 2020, any matatu operator found not observing the set directives will have their SACCO licenses suspended and the vehicle bonded. This directive applies to all public transport vehicles. The offenders will also be charged in a court of law. Mukana uyu gitamburukio nginya kuri atwarithia bodaboda aria kwa ihinda mathite na mbere guthingatwo mekire irembeko cia kanua na maniuru hamwe na athii ao. Undu umwe na gukua muthio umwe tu undu uria naguo thirikari ugite ndukoretwo ugitio. And for this one we are working together with the Minister of Interior. The police have been briefed accordingly and there will be no exemption. We know last time we made this announcement, and the same day you could see borders carrying 3 people. This must be understood very clearly. Iguru ria maya thirikari ni yongereire ihinda ria kugiria kuingira bururi-ini kwa ndege cia kuma mabũrũri ma nanja na ihinda ria thikũ ingĩ 30. Hotiga ndege cia mĩrigo ũndũ ũmwe na cia mabũrũri maria mangĩenda gũthamia raia ao kuma gũkũ bũrũri-ini. Ona gũtuĩka onacio irĩ na mawatho maria no nginya ciambe itĩe mbere ya kũingĩra gũkũ bũrũri-ini. We do not want just to have flights landing at Jomo Kenyatta Airport. We require, as a very firm requirement, that whoever is coming must give us 72 hours notice. So if you have any plans to evacuate your nationals, you must plan, you must give us advance notice of 72 hours at the very least. Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu uyu bururi-ini yongererekete na andu angi 16 na gukinya 138 ari kumana na guthimwo kwa andu 530 aria mathite na mbere kuigwo keheri-ini thiini wa ceceni itiganite cia thirikari. Out of this number, 11 have got a history of travel, while 5 are locally transmitted. This now brings the total number of those who have tested positive for the disease in the country to 138. Out of this number, 9 are from the quarantine facilities, while 7 are from contact tracing. Thirikari riu ikihinyiriria mundu wothe uri kuaga kumana na murimu uyu athikagwo ihinda-ini ria mathaa 24 na gwikinywo ni andu a family yake. Guku aria marithiaga ma supermarket na handu hena andu ingi mathitwo gwikiraga irembeko cia kanua na maniuru. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.